Cukuru wa kothi cia moko wa Kandara Technical riu utwikite wa uguni munene kuri aikari a Kandara kuona nikuo turembeko twa kwihumbira kanua na maniuru turathondekerwo. Oho ni uhingurite kanya ka mawira kuri muingi wa mwena uyu kuria o mundu arainukia mucii gatagati ga ciringi 1,000 na ciringi 1,500. Simon Muiruri na gutoneka undu-ini riu ni hingore na wiki igiri na ni kawira kega ti koru tonda ona ciana mutu haha kajiga muthenya umwe ri maximum ndare ciringi 10 na ndata guthondeka ciringi 1,000 muthenya umwe. Haha turaringa nyoni igiri na ihiga rimwe tondu also ona tuki fight covid ni turakiriete employment na turamariha kindu guo ciringi 10 gutuma one mask na kuringana na riu na skill development ni marahota guthondeka o mundu ni ahota guthondeka mask kuma 100 kinya 150. Uguo ni kuga o muthenya aria riu mahotete ku get used ni marahota guthondeka ciringi 1,000. Kuringana na mubunge wa gicigo giki Alice Muthoni Wahome augite itanya riake ni guthondeka makiria turembeko 60,000 turia tugucoka tuheo muingi wa Kandara hamwe na arutwo wona macukuru macokereria guku akiuga aria marathondeka turembeko tutu ni monanitie uhoti munene. Ni tukuhota kwaraniria na kigina gia CDF kamite ya CDF nigetha tungiona kuri ona bata na ni njui ni gukorwo na bata ithui tuhote guthondekera ciana citu cia thukuru na ni njui CDF no tuikie ihoya riu nigetha na CDF itikirie mbeca imwe cia bursary iria cithia education tuhote gutuma mask citu tondu obviously ni turona kuri ciana iriteaga mask kuri ciana imwe itagukinyirwo ni mask na hau kabere ni tuonete thirikari ina challenges kuika distribution nginya ya mafuku na kuona thirikari ni rethagathaga kugura makiria turembeko milioni 20 twa gukahuthirwo ni arutwo wona macukuru macokereria. Mubunge uyu ni oritie wira uyu uheo macukuru ma kothi cia moko kana huri biashara nini ino iri njira ya kumanyitirira mahinda-ini maya maritu ma COVID-19. Prime Minister auga thirikari ni kugura masks milioni 22 na ni aratanya horo wa iganda ici nene ni koroni ni ndiroragio wira ucio ungira twarirwo tondu hena ihinda ria mieri iri mbere ya thukuru icokete mask icio cingiragairwo na regions kana counties nigetha to establish small industries toto nginya hingo cio tucokaga kuri industries iria nene. Mwarimu munene cukuru-ini uyu augite ni meharirie wega guteithania na thirikari. Twina mwihoko ni tukuhota guteithania na Ministry of Education guthondeka masks iria ingihota guteithia ciana iria turigainie nacio haha macukuru maria turigainie ni undu wa kwihariria gucoka cukuru mwaka wa mweri wa September 2020. Mubunge uyu ni oritie thirikari igete wega mbere ya gukinyaniria itua ria kuhingura macukuru. Mathukuru maitu mothe kubati gukorwo tukiingira kuu tuhotithitio ni thirikari nene igereire ministry ruhonge rwa education go make sure kwina sanitation cia kuigana. Mathukuru mamwe matire nginya na cioro tucoke gutire na mai koguo tubati gukorwo tugiconnect mai na tugikira matangi ma gu conserve mai mau nigetha gukorwo na running water mai maraitika maciana gwithamba. Ni ndiraigua mundu ukite kurora kanona twina mai mathukuru mau koguo ndireciria thirikari ni ihariirie kana ina mutaratara mwega wa kudeal na uhoro uyu. Gerifotara Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.